Riri nĩ itura ria Ngomongo wa ndini ya Gathanjĩ rĩrĩa rĩrakuonia atĩ gũkũ nĩ kũndũ kũmũ na nginyagia mĩikarĩre ya andũ no mĩritũ. Nĩ rĩtwa rĩkoretwo rĩrĩ kĩremithia kĩnene gĩa kwaga kũgucĩrĩria onjoria, aingĩ ao magĩciria nĩ itura rĩũmũ na rĩtirĩ na riri wa biacara. Ũhoro wa Ngomongo kũrĩ rwĩmbo rwainagwo tene rũkerwo thĩna mũndũ oneire Ngomongo. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtarũiguĩte andũ aya akũrũ. Thĩna mũndũ oneire Ngomongo, ti Ngomongo ĩno, o Ngomongo kũrĩa guothe gũkoragwo gwĩ Ngomongo kuonekanaga nĩ andũ mena mathĩna aina fulani. Nĩ kumana na ndeto ĩno atongoria ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ wa itũra rĩrĩ wĩiguithanĩirie gũcenjia rĩtwa Ngomongo, aikari makiuga nĩ maraiguaga thoni makĩranĩra mũciĩ kwao. Niĩ ndamũhoya inyuothe mũgerie kũmaketi rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo Heshima Trading Center. Oro na niĩ ndaigua wega mũno nĩ tondũ ona rĩrĩa nderagĩra andũ gwitũ nĩ Ngomongo, no rĩtwa rĩna thoni no ndũrĩ na ũndũ ũngĩgĩka nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana na nĩguo gwetagwo hĩndĩ ĩyo. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Miriam Gathoni nĩ aratarĩria ũrĩa mĩikarĩre ya mũingĩ ĩkoretwo gũkũ. Tirĩendaga andũ marute wĩra maritũhĩirwo tondũ rĩrĩa twamĩta Heshima Trading Center tũkũgucĩrĩria aikari aingĩ, tuongerere value ya mĩgũnda, tuongerere value ya bodaboda. Ta rĩu nĩ mũrona bodaboda nĩ nyingĩ mũno haha, na kwoguo bodaboda nĩ tũrenda tũmongerere value. Oho ningĩ Gathoni aroiga matacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũgeria kwarahũra itũra rĩrĩ, ona ningĩ kũgucĩrĩria igithia, akiuga atĩ andũ aingĩ makoretwo na wendi wa gwaka kana kũiga nduka gũkũ nĩ ũndũ wa rĩtwa Ngomongo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara mahiga-inĩ igũrũ momũ, kwoguo nĩkĩo twĩĩta Heshima Trading Center. Tukwenda nginya andũ aikari a gũkũ Heshima from now henceforth nginya indo ciao marĩendagia indo cia Heshima. Tutikwenda andũ marĩendagia matoca ma ciringi, tukwenda andũ marĩendagia nyanya ĩna value, ikorobia rĩna value, waru cina value, indo ciothe cina value. Abitha ũyũ wa matũra ongereire na kuga marongoreirie gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ nĩguo naguo mũingĩ ũhote kũhĩmbĩria mũtugo ũngĩ mwerũ wa mĩikarĩre hamwe na mĩkĩre ya maũndũ. Sisi ni watu wa heshima. Ndikwenda andũ maranyua muthenya tondũ andũ a Heshima, andũ mena gĩtĩo, andũ mena indo matinyuaga makarogotwo mĩtaro. Nĩ sawa sawa? Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ aikari na njĩra nene. Ndakenera rĩtwa rĩu mũno tondũ rĩrĩa tũkoretwo twĩ gũkũ turauga ũhoro wa Ngomongo na Ngomongo kumaga tene. Koguo mũthuri ũcio uma mbere yakwa auga nĩ rĩtwa rĩtarĩ na gĩtĩo ona hanini tondũ nĩ kũndũ kũmũ, kũndũ gũtangĩoneka kĩndũ. No ũmũthĩ nĩtwetĩkanĩria na aikari a gũkũ na andũ arĩa angĩ twĩ nao haha na athuri a cibũ na hamwe na cibũ witũ atĩ kuma ũmũthĩ kũndũ gũkũ nĩtũkũgĩa na maũndũ mega tũgũkorwo tũkĩgwatĩra kuma kuo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrathingatwo wĩtĩkĩre gũcenjia mĩikarĩre ta ũrĩa rĩtwa rĩrĩ rĩerũ Heshima Trading Center riugĩte. Gũcenjio kwa rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ gũkĩhe mwĩhoko wa aikari atĩ nĩ rĩkũgĩa na ũthiũ mwerũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Heshima Trading Center thĩinĩ wa wadi ya Gathanjĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Orojororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.